Nĩ igũtha inene rĩrĩa endia ya nacini a nyama kuma kaunti ya Kajiado mamũkĩrĩte kuma rĩrĩa thirikari yarũgamirie ũtemi na ũcini wa makara. Kũringana na ahũri biacara aya, ũndũ ũyũ nĩ ũcũngĩrĩirie biacara ĩno kũhotoma na gĩkĩro kĩnene kumana na unyihu wa makara o ũndũ ũmwe na wongerereku wa thogora wamo. Inabidi tuongeze nyama bei sababu hatuwezi make na hiyo bei ya kitambo juu ya hizi challenges za makaa. Kuuza sana ni choma, lakini sasa watu hawanunui sasa, wabu favorite yao ni choma. Sasa watu wengine wanaamua tu waachane na nyama. Kumana na ũritũ ũyũ, ahũri biacara ya rĩu nĩ makaire thirikari ya kaunti ĩno imethere njĩra ingĩ cia kũmahotithia gũtwarithia na mbere biacara ĩno ya wendia wa nyama. Neno ya kuchoma nyama ni kama tutawacha. Sasa tunataka serikali iaguse kama ni gas ilete ya rais ndio tuweze sasa biashara kuendelea. Aingĩ ao matigĩtwo matarĩ na wĩki o tiga gũbuta aruti amwe a wĩra magĩteta gũcoka thĩ kwa biacara ĩno. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.